Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof Kithure Kindiki no athiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio ya ũgitĩri icigo-inĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Na kuona no thikũ igĩrĩ tu kuma maabitha atandatũ a mbirarũ moragwo nĩ itoi cia Al-Shabab mwena wa Lamu, Kindiki ũmũthĩ atinda kaunti-ini ĩno kũrĩa agĩire na mũcemanio na maabitha ũgitĩri a ngathĩ ya igũrũ kuma kaunti-ini ĩno, ũndũ ũmwe na atongoria arĩa athure nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Akĩaria thutha wa mĩcemanio ĩno, Kindiki nĩ erithĩirie mũingĩ wa bũrũri ministry yake nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 20 kũgũra matharaita ma mbara arĩ hamwe na ndege njerũ cia KIRIU cia kũng'ethanĩra na ITOI, ngari cia mbara iria cithondeketwo na ũhoti wa gwĩtiria rithathi, macini cia drones gatagati-inĩ kaingĩ na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahota kũng'ethanĩra na mbara kana tharĩkĩra o ciothe cia ITOI. Nataka nihakikishie officers wetu wa usalama, serikali itaboresha vifaa vyenu vya kulinda nchi yetu ili adui asipate nafasi ya kuwaumiza mkiwa kazini. Kindiki nĩ augĩte kũhĩtũkĩra kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ya gũkorwo na mĩtambo ya KIRIU, rĩu maabitha a ũgitĩri matirĩtharĩkagĩrwo na kũragwo nĩ ITOI mateharĩirie kuona rĩu marĩ cemba. We are working on modernizing the police equipment to provide personal protection equipment, to provide armored personnel vehicles. Ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩtia mahaki kuma kũrĩ mũingĩ na arĩa makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao gũtigithio wĩra. Wananchi wamekosa imani na maofisa wengi wetu. Nasema wakiripoti wako na shida hawashughulikiwi, wengine wanatuambia wanaitishwa hongo, maofisa wengine wachache ndio wanasaidia kuleta ile maneno inatatiza usalama wetu hapa kwa kuleta mapendeleo, kuuza nafasi za kazi. Tumewacha tabia ya kupiga transfer ofisa wa umma ambaye ameharibu kazi mahali. Kazi ikiharibika unaenda nyumbani. Oho nĩ augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtuithania macira ma tene kaunti-inĩ ya Lamu na njĩra ya gũkuruhania mũingĩ wa mwena ũyũ nĩguo kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩkĩonekana kũringana na watho, ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia ĩrĩa ĩkoretwo arĩ kĩronda kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire mĩtugo-inĩ ĩno. Ile tu kitu naomba ni moja, wananchi, naomba tumalize shida zetu baina zetu hapa, tuwe na umoja wetu kama jamii ya hapa. Kuna maofisa wetu wachache katika idara ya usalama ambao wanawalinda wale ambao wako katika hii biashara haramu. Hatutakubali watoto wetu waangamie tukiangalia. Kindiki arĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ĩno kũrĩa gũthiĩ na mbere na gũcemania na atongoria ngathĩ itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri.